ucio riu niwe kiama giaku kirio kuraha mwaka uyu Ngai akumuhonokia na acenjie amukira meciria ma Ngai megie maundu maria maraguthinia he muiritu waku urarigwo ahana atia ucio niwe riu kiama kiria nguhoya giki kiriu koguo ndiraiga ndi mbere ya Ngai undu wothe we naguo uragwikira kieha ni ndaucenjia no ndo wa thakame ya Jesu utuike niguo riu ugukorwo wi kiama giaku giakurikiria mwaka uyu thiini wa ritwa ya Jesu Kristo mbere ya twarĩtie horo wa gucokerithia maathani ri riu gike hunjio ri he maundu merĩ ingĩenda gũkũririkania nĩ ndĩrecagio mũno horo wa gũciarwo kwa Jesu na andũ arurumuka he maundu merĩ ngwenda wĩrute no horo wa Jesu gũciarwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ wĩtĩkĩre gũciarwo ũndũ mwerũ thĩinĩ waku ũkĩrĩte meciria maku no ũndũ wa gwĩtĩkĩra o ũrĩa Jesu angĩenda ũngĩrora Mariamu rĩrĩa akorirwo nĩ mũraika wa Ngai nĩ mwathani rĩ arerwo atĩrĩrĩ Mariamu thĩinĩ wa buku ya Luka kengweta hau hanini arerwo atĩrĩrĩ Mariamu thĩinĩ wa buku ya Luka ĩmwe mũhari wa 34 nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩũgakũringithia kĩgunyĩ na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ karĩa gagaciarwo nĩ gagatuo gatheru o mũrũ wa Ngai o nĩ ũhoro ũkĩrĩte meciria kũringana na meciria ma Mariamu mũndũ agĩa mwana ena mũndũrũme ũmũhikĩtie ngwatanĩro ya kĩhiko ĩkagĩa mwana haherwo ũragĩa mwana na njĩra ĩtarĩ ya menyeka tondũ we ũragĩa mwana hatarĩ kũhika hatarĩ mũndũrũme hatarĩ mbegũ ya mũndũrũme werĩ nĩ ũkagĩa mwana na mwana ũcio ũkamũgĩa ũũ akĩrwo Roho wa Ngai rĩ nĩagoka igũrũ rĩaku na hakerwo atĩrĩrĩ na hinya wa Ngai nĩũgagũkunĩka na hinya ũcio wa gũkunĩka rĩ ndeyo kũgĩe mwana ũtoimanĩte na itumbĩ rĩa mũtumia kana ũtoimanĩte na mbegũ ya mũndũrũme agĩe o nda yaku no mandagĩtarĩ matwĩraga thakame ya mwana yumaga he mbegũ ya ithe gĩthikĩrĩrie ũũ nĩ mwana wagĩa hatirĩ mbegũ ya ithe ahandwo nĩ Roho wa Ngai nda ya mũtumia thakame yake oima kũ na hatikĩrĩ mbegũ ya mũndũrũme njĩraga andũ thakame ĩyo nĩ Ngai wamĩkĩrire wahota kũnjũria atĩrĩrĩ kaĩ Ngai e thakame na niĩ ngũrie mũmbi wa thakame rĩ angĩkĩmĩenda yake rĩ akĩaga thakame ya Jesu ti thakame ya mũndũ nĩ thakame ya Ngai na agĩa nda ya nyina no harĩ ũndũ ũmakagia Mariamu handũ atinde agĩthĩnĩka mũno rĩ na ciũria nyingĩ rĩ etĩkĩrire Ngai nĩ Ngai na agĩtĩkĩra Ngai no eke ũguo na akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ngombo ya Mwathani ndĩroekwo o to ũguo waiga nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ ndĩ ngombo ya Mwathani ndĩrekwo o to ũguo waiga haleluya mũraika akĩrĩkia akĩmenya o mama wĩtĩkio wake nĩ watũmetĩkĩrĩke wĩtĩkio wake nĩ wa mũtwa mũthingu mũraika akiuga rĩu mĩceni nĩ yarĩka mũtumia ũcio nĩ atuĩke ũguo Jehova oiga na niĩ ndoiga ndĩ mbere ya Ngai ũũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amwanyu mwagĩte ciama na morirũ tondũ tũmaũndũ tũingĩ twaku wendaga tũingĩ tũtuĩke atĩrĩrĩ no tũrĩ ũngĩhota gwĩka nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo nĩ Ngai makĩrĩte meciria ma mũndũ maũndũ manene ona maandĩko maroiga thĩinĩ wa buku ya Korintho 1:2 maũndũ matarĩ monwo
maundu matari maiguo maundu matari maigira ngoro ya mundu nimo Ngai aigeire aria mamwendete. Jeremaya 33 muhari wa 3 jetai na ningwitika na ningumuonia maundu manene maritu mutari muona. Atiriri andu aitu ni twitikirie Ngai atuonie maundu manene maritu tutari tuona maria mwetikira agitweka guo. Na undu ucio ni munene muno na ni ututeithia ona tukiriaga tugukona ngima na hito managu twa Christmas ne twetekere theine wa ritwa ria Jesu gutwika undu munene ukirite meciria maitu. Tuge ta Mariamu de ngombo ya Mwathani ndirekwo oto uguo waiga. De ngombo ya Mwathani ndirekwo oto uguo waiga. De ngombo yaku Ngai ndirotwika gitonga kigu roiga. De ngombo yaku Ngai ndirotwika ndungata nene uguo roiga. De ngombo yaku Ngai nijike maundu makirite meciria ma mundu oto uguo waiga. Mwathani ni ndetikira ate maundu maria unjigeire matire maigira ngoro ya mundu matire monwo na matire maiguo na tondu ndiramendari na ni meciria makwa ri ndoiga ta Mariamu ni de ngombo yaku Ngai ningikwo oguo woiga. Ndoiga ate ndi mbere ya Ngai we warurumuka we ni kuri undu Ngai arenda gwika na ni arenda uga ta Mariamu ndi ngombo yaku Ngai ndirekwo ni we otoguo woiga. Mwathani Ngai na hinya tarau ri agikoni kundu thinagia thini wa wira uyu ni andu aria twanakorwo nao urenda moiga ta Mariamu na matiroiga. Ugathi wakora kiundu ta kinginjira kuona handu ngeigua riu haha no nginya manyingire no nginya Ngai eke undu. Urakora kiundu kirenda milioni magana milioni na hindi one moduri na Ngai ariga haha hoba ni owe oiga guo Ngai aikimage kono wetikari njuiri rathira mahindi akirwo mere macokane o ihindi ricokerere ihindi riario na ndakura ni gwathire ko to ni horo munene muno Ngai agituma njaririe mahindi momu nyita mundu tondu ndetikira ati Ngai no ahote theini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga ndi mbere ya Ngai atiriri tutigotura guku thi ta gutari Ngai munene no nginya hakinye handu Ngai uria werirairie itu ni ritwike njira arie kiundu ta kiu theini wa bishop no nginya ukinye handu mucucu waku yurite urimu na iundu Ngai ahingure kibindi chapter yake oige guku gwika maundu matari monwo maundu matari mecirio maundu matari maigira ngoro ya mundu maria Ngai aigeire aria mamwendete. Atiriri andu aria tuhonokete kana aria tuwi Ngai niendete muno kurehe undu umanite nake tutai twaweciria na ni wega Ngai etikirio toguo hingo ya Mariamu etikiririo. Haya hau riu ndarikia ngumurete atia gucokerithia mathani hende mweri Musa he handu akinyire akirwo ni Ngai thabari ya berugame tigutira irugame na muthikirie wega tigutira ni ya berugame. Andu makirwo mekire hema handu hetagwo Moabu hema ciikirwo na andu mahorere na Musa akirwo gutire kundu kuramba guthio turenda gucokerithia mathani na hindi yo neguo Musa erirwo ni Ngai. Musa akirwo ni Ngai erandu aya marikane niko ndamarutire erandu aya ngoragwo ndiu maririkanie mari bururi gutari maririkanie aya mari ngombo ciatumagirwo ni mundu uri ekwenda maririkanie ona matiari ritwa aya metagwo ngombo matiari ritwa
nenie ndamaheire ritwa maririkanie theine wa mabu ya thi gutiri handu mari maririkanie aya matetwo magatuka ngombo parawa matuite andu agutumirwo ta mere atiriri nenie ndokire ngemahe ritwa nenie ndokire ngiuga ni amwihitwa aya nenie ndokire ngiuga ni kuri kindu ndimaigeire aya ni Jehova wokire akiuga matigwitwo ngombo ringi Musa akirwo ta maikarie thi ucokere mathani no ndumwe gwenda kumwira na niguo tuguthoma thiini wa gucokerithia mathani ithano ni ati Jehova undumwe endire andu aya mamenye ni ati watho wake no wikuo na wi muoyo undumwe riu wikumainda maturi ni ati andu aingi marenda gutua watho wa Ngai totari muoyo watho wa Ngai totari kuo na ringi ona Kristiano wathi waina rwimbo na hau uthiuruke uguo murathiuruka ukona ni wakena andu aingi ndirarigwo atiriri ikae mutaramenya Ngai uria wari kuo niwe wikuo na niwe gutura ikae mutaramenya ati Ngai ti wa imera Ngai kuria aturaga gitini giake kiathana kiohoti Ngai ndari kimera kia riua kana kimera kio rugari kana kia heho aturaga tene na tene na tene Ngai motheru we hinya rocine no aringe kiama thaa mugwanja ndanogaga no aringe kiama rucio no okire eke undu munene Ngai akiuga he maundu arenda macokerwo undu wa mbere thiini wa gucokerithia ithano igati nake Musa agita Israeli akemera atiri inywe Aisraeli aya tathikiriria moigue irira cia watho wa kurumirirwo na matwiro ma cira maria ngumuhe uhoro wamo mukeiguagire na matu manyu umuthi nigetha mumerute na mumamenyagirire niguo mumekage thikiriria mumerute mumamenyagirire niguo mumekage mumerute mumamenyagirire niguo mumekage ni kuri maundu Ngai aroiga ni merutwo nigetha mamenyererwo na nigetha mekagwo haya aikimera atiriri ni mukuririka twari na inyui kirima kia Horeb ngera Musa amuhe watho hakirwa atiriri haya thiini wa muhari wa ithatu akirwa atiriri ni nie Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri nyumba-ini ya ukombo now tukirikia mwaka uyu ri ndoiga atiriri kuri we warumuka na kwi muruguo na mwariguo na kwi mutumia ucio waku na muthuri ucio waku Jehova ni arugama oiga niwe Jehova tigo tu aratuo kuma tene ginya tene na tene Ngai no Murungu aroiga tera andu aya tacokerithia mathani no mere nie ne nie Jehova Ngai waku tigo tuo ndiratuo niguo ndi na atiriri ne nie ndakurutire bururi wa ukombo ti ungi andu ni marariganirwo taririkana niwe tiga gwitua totoi niwe wakurutire gucokerithia mathani ma mwaka uyu wa 2021 tukirikia nie Ngai anjirite ndimwire mutikaya kuriganirwo ati ni kuri watho twaheirwo mutikaya kuriganirwo ni kuri maundu Ngai aroiga marutanwo andu mamenye nigetha mamenyerere na mekagwo nigetha riri Ngai uyu turari nake na twi nake na turona ri atwani hamwe ithuĩ na nikirona rĩu Musa akĩrwo atĩrĩrĩ onukorwo nĩ meritwo rĩ tarĩ macokerithio thikũ ici andũ maraikara ta Ngai atarĩ watho ta Ngai Ngai
wa marangita maria makona ha carnival tare ngai uragemio kana uragemetie muti wa Christmas ngai tare muti wa Christmas turagemia ngai tukwegemio aragemio ngai riri wake ni wa gutura tene na tene na koiga atiriri baru wa mugwanja ndukanagie na ngai yengi tiganie akoiga ni ndacokera watho ucio ri Musa mbere ya andu aya maingirite bururi wa kiraniro ri tambo marugamie tacokera watho ta mere atiriri ni ndoigite atiriri ndukanagie na ngai yengi tiganie tacokera ringi Musa ta mere ni ndoigite ndukanathondeke mihianano miacuie wa muhianire wa kindu giothe gia guku thi kana ki mai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru nĩ maririkanio rũciaro rũrũ rwa mahinda maya andũ marenda gũikara ta gũtarĩtio andũ marenda gũikara ta gũtarĩtio mutumia ũmera kũnjĩra gũthiĩ handũ na nĩ mutumia wene biũ aya tũhunjĩirie agagĩthakara brother akarĩa wega ndarĩ na ngoma nĩ ndaingatire no mũthuri-rĩ nĩ matiganire agĩgĩcera handũ kanitha mũhunjia mũrũ akĩmwĩra dada nĩ ũrĩ mũndũ tondũ mũramũtuga mĩingĩ mũno ahunjia kũragia marĩ andũ kotangĩmũrĩ kana nĩ mũhonoku mbere na kana endete Jesu hau nĩho mũndũ aramwe wĩna andũ ĩkũhonoka nakuo ndwambe ka Jesu akwire tũgĩe andũ Jesu ambire gũkua na akĩriũka mehia mathire andũ moke mũndũ e mũhonoku rĩu mũtumia ũcio ũrĩ ũguo akĩrĩ mũthuri wakwa na tondũ nĩ mũtumia ina indo ciake-rĩ mũhunjia amwĩra atĩrĩrĩ kotangĩtĩkĩra ngũbangĩre kamũbango gũkũ tuothe kĩmũndũ kĩngĩ ndĩrahunjirie mũtumia ũngĩ mũthuriwe nĩ ahurũkĩte ngĩma ndũgatharie ikara ũthingu-inĩ tondũ kwĩna kĩwĩtĩkio kĩgĩte kuo atĩ mũtumia wa ndigwa ndangĩikara ategũkoma ategwĩka mĩtugo ĩyo thikĩrĩria ngĩma ndũga Jehova oigĩte nĩ mũthuri wa atumia ndigwa na atĩrĩrĩ Ngai ndegũgũte mũtumia ũcio rĩu arathimĩtwo no anjĩrire bishop nĩ wandutire ũthingu ndamũheaga irio ngahihi no rĩu ena broti ciake ena nyũmba mwana ũrĩa atigirwo nake nĩ mwana mũrathime mũtongu ngĩmwa ndũgaconoka no rĩu-rĩ andũ nĩ maganire akanjĩra mũhunjia ekũnyita ũgeni mũndũ ũreta mũhunjia gwake mũndũ ũreta mũhunjia akamarathimia mũciĩ wakwa mũhunjia kamuma thutha nyũmba na hau nĩ mũhunjia akauta mũcinga akamatũingĩra na mũtumia ũcio ndamũtrainĩte gũkorwo njamba akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai